Ukiri mwega mwirori wa Kikuyu Star TV gakihoka ukiri thayo muthenya wa umuthi hantu gicerete guku mwena wa Nyeri County mwena wa Endarasha na ni kuria gukiri na mohoro makihana ni haria cukuru ikirikiti gukorwo ikihite cukuru ya Hillside Endarasha Academy na turakende tugikorwo tugiguthiungukia guku anigo tukurehere maundu o toria makihana mbere nene ri andi akiona mundu uikaine ta Kindiki ni akirikiti gukorwo agikinyite guku na nikio turakenda tugikuonie uria maundu makihana guririkania ati tugikorwo tugikurehera mohoro ma imwe kwa imwe guririkania ati maundu maragikiuga kana ndeto cia muhu ciragikiuga ati Arutwo 16 ni makirikiti gukorwo makihurukite na nikio twiguku anigo tutigirire ati maundu macio mothe twagikorwo tugigwikira mukonde guririkania orege twiguku mwena wa Nyeri Endarasha Thukuruini wa Hillside Academy Endarasha tuthie na mbere agoroge kuonie guku uria maundu makihana Tore urakira mwiroreri eno ni ndege ya Kindiki iria ikirikiti gukorwo igikinyite guku niguo gukirora hali uria ikihana nigukiona maabitha a borithi ni magikinyite guku uguo ona andikia mohoro nao makirio guku niguo gwitigirira ati ni magikorwo makimurehera uhoro otoria ugitario mwirori wa Kikuyu Star TV angikorwo ndukire wagikorwo kiona ndege uria kihana ino nio ndege na wagikiona uria igikoragwo ikiganite yes no wakiona ngina ikiri na buti na haria mbere ni exhaust mana mutima thagu na gibirereki koguo turagithie na mbere na twakigwa he handu Akenya marakiro magikorwo magithie niko turakende tugikorwo tugikuruka nigo tukimuonie maundu uria magwikorwo makihana ndirakenda kurenga video no ndirakenda wionere maundu uria makihana Mionagira iguru witagwo atia njitagwo Joseph Sharara kuma itura ria Gitegi Endarasha riu ngabe ngurie mutino ukihanika we ni umenyire atia nie ni mbudira iguire utuko na ndio twagikire gukihoria andu mahotire kuhoria kana makura kure video ni marahora horitie no thimoto no iragiukire Sasa mwiro turagithie na mbere gugikorwo tukiarania na ikaria guku ndiakenda nguonie bisha from the start ngina uria maundu makihana tutirarenga video no niguo ukiget the clear picture ya maundu uria makihana no akiona na inchi maragikiuga matikiri makiona ndege na no wega tondu agikondoro wakiona kindu yes turagenda ndimuonie haha niki kiho kiona akogu haria ni gate ine ya Hillside no akiona aikari ni makiyumiritie na njira nene hamwe na Arutwo ni nduke warie no geithia andu kwa ni TV iriku ino yetagwo Kikuyu Star TV kwa na ati andu aitu Ngai ni mwega hindi ciothe ndirona mutari akenu ni ndiraria ino ni uraria no maundu mothe ni ma Jehova aririe we mutino uraumenyirie ati mutino uyu ri ukite na njira ya kiriga tondu nduri woneka uguo ringi na itura riri ri kwina macukuru maingi na mutino uyu runa kihanika cukuru iria ingi gutwikire ate wahanika o cukuru ino tutikithomithio kihoto gitu ni kiriku uguo no guo tungenda kuga turita aikari a guku twirwo kihoto gitu ni kiriku na ni ate mundu arimenyagirira mwana wake akimutwara cukuru kihoto gitu no kiu uguo kurigana nawe uraigwa tari kigi gikoretwo gicungiririe mwaki ucio gutingimenyeka tondu riri maundu mathe ni maritu tondu ndwe mundu mugima nderagwo aingira nyumba ni kuraura uguo niguo guthiaga waigwa ndeto cia muhuhu kurigana na uria kurakirikana ni ndie ndaigwa muhuhu nginya ndagika 10 ni muhuhu uria njiguite riu nginya gukinyaniria ndagika ino no wa ndege guka haha na ndaigwa ri gathi ni aroka ucio niwe twetereire makiria tondu niwe mutongoria witu ni station ino kono ino yetagwo Kikuyu Star TV ni riu ni nguoneka ni ukuoneka biu geithia ciana na mutumia ni ngwetha ndikwamba kugeithia mutimia
Mutumia arä gå kä gå cukuru-inä ndikwamba kå må geithia nä å ndå wa maå ndå matiganä te å kawaria hanini å kawarie na å geithie cibå wa gå kå marĩtwa makwa njĩtagwo Bethi Nyawĩra kuma itũra rĩrĩ rĩa Endarasha na tũrĩ gũkũ nĩ ũndũ wa mũtino ũyũ ũratũhanĩkĩire ũtukũ wa ũmũthĩ mwendo wa 4:30 ũrĩa kũrakanire mwaki na ciana citũ iratuĩka imwe itirĩ ho ũrĩa tũtarĩ tũramenya nginya ihinda rĩrĩ nĩ cigana citũtigĩte na cigana itigĩtwo na nĩkĩo tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ndeto icio irahanĩkire. Kũringana nawe ũiguĩte nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ? Kinya ihinda rĩrĩ tũtirĩ tũramenya nĩkĩĩ kĩrathire na mbere tondũ kũrĩ marauga nĩ gũcinwo arĩa angĩ makauga nĩ thitima rĩu tũtirĩ tũramenya wega kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie mwaki ũcio. Wĩna ndũmĩrĩri maybe kũrĩ arĩa magĩtigĩtwo nĩ ciana ciao? Ndũmĩrĩri arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao no njugire mamũkĩre pole citũ tondũ tũhutĩtio tũrĩ ithuothe itũra rĩrĩ rĩa Endarasha to acio makuĩrĩirwo tũkuĩrĩirwo tũrĩ ithuothe itũra rĩrĩ magĩe na kwĩyũmĩrĩria na Ngai no arĩ hamwe nao. Nĩ ngũgeithania niĩ nĩ ngũgeithia andũ a kũrĩa gwitũ Thaya kũrĩa ndaumĩte Thaya kũndũ gwĩtagwo Kairũthĩ ngacoka ngageithia andũ a Gĩtũiga na ngamera matũririkane mahoya-inĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ watũhanĩkĩra thĩinĩ wa Endarasha. Eno ndũgũtigĩtie? Kwa ihinda rĩrĩ ciana iria confirmed nĩ ciana 19 na arĩa arwaru nĩ 19 na tũrathiĩ na mbere na gũ-confirm nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩngĩyumĩria ũguo tũrĩ o mĩhang'o-inĩ na tũgũthiĩ na mbere na gũkinyanĩra na marĩa mareyumĩria. Sawa. Haya, asante. Thank you mũno. Haya. Yes. Koguo Star TV no wakiona no tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na ikaria gũkũ na nĩ maragĩkiuga nao makĩrĩ na ihoru inene mũno kuona atĩ mũtino nĩ ũkĩmahutĩtie na njĩra nene. Ndiakenda ngorwo ngĩrenga video ĩno ndiakenda nguonie nginya kũrĩa thĩinĩ koguo mũgũtwarana na niĩ nginya tũgĩtigĩrĩra nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ. Tũngĩkĩona andũ a kwaria nao no tũgũgĩkorwo tũgĩkĩaria nao. Hatũthiĩ na mbere. Maronanĩrio kũ? Hihi gũtwara cini kũrĩa marutĩirwo na kĩanda na gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya magĩtũire. Akorwo mwĩroreri ũũ nĩguo gũkĩhana. Ĩni tũrĩ andũ nĩ aingĩ gũkũ aingĩ o makĩria na ngari nĩ nyingĩ o nĩ ũrakĩonera nginya ngari cia borithi nĩ nyingĩ o ambulance cirĩ o kawaida o kamakawa na mũingĩ ũrĩa ona wetereirwo ũrĩa gũgũthiĩ na andũ nĩ ũrakĩona nginya ũthiũ wao ti mũkenu na rĩu tũgũthiĩ na mbere na gweterera na ũrĩa wothe gũgũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũgũkorwo tũkĩmũmenyithia ĩmwe kwa ĩmwe. Gũtirĩ kũragĩa burugu kana gũtirĩ kũragĩa maũndũ meyumĩrĩtie mangĩ ma hi na hi ma kũgucania kana ũndũ o wothe. Nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na kũmũmenyithia o ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ona mũingĩ haha nĩ 100,000 nĩ andũ aingĩ mũno haha na kũrĩ na andũ aingĩ matukanĩte ciana atimia na angĩ mena kĩeha mũno nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ endwa ao. Na andĩki a mohoro makĩrĩ o gũkũ marĩ o hamwe na ithuĩ tũrĩ gũkũ ithuĩ iki tũrĩ gũkũ tũrĩ andũ aingĩ mũno andĩki a mohoro maihũrĩte gũkũ ceceni mwanya mwanya na ũrakĩona nginya mbathi cia cukuru gũkũ cirĩ o cemba na borithi cirĩ o kawaida gũkũ kwĩna mahedimeni cibũ nyumba kumi thigari cia mĩanya mĩanya
na tũrĩ ona mbere na gũthiĩ na kũrũmanĩrĩra na maũndũ marĩa ma kwĩyumĩria ndagĩka o ĩno. Twetereire o wĩyumĩrĩri na maumĩrĩra ma ciana icio cikĩrĩkĩtie kũhurũka nĩ cigana. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana. So thank you very much mwĩroreri, tũragĩthiĩ na mbere gũgĩkorwo tũgĩthiũngũkanga gũkũ nĩguo ndĩkĩmuonie ũrĩa maũndũ makĩhana. So far kũragĩtuĩka arutwo makĩria wa 16 makĩrĩkĩtie gũkorwo makĩhurũkĩte, na nĩũgũkĩona aikari nĩ makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno, nĩguo gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana. Twathiũngũka gũkũ pole pole koguo no tũragĩthiĩ na mbere. Rĩu mwena ũyũ nĩ nakũ? Mwena ũyũ nĩ njĩra, ĩno nĩyo njĩra ya gũthiĩ kũrĩa mĩĩrĩ ĩrarĩkia kuonekera, na mwena ũyũ nĩguo wĩna kĩeha kĩrĩa kĩingĩ mũno tondũ ciana citũ cirĩkĩtie kuorĩra mwena ũcio, na andũ ti akenu. Ona kwĩ handũ hangĩ hambĩtwo hama harĩa nĩho hetereirwo ngabana, na ngabana nĩ arĩkĩtie gũkinya, Kithure Kindiki nĩ arĩkĩtie gũkinya CS, na mũndũ ũgwĩtwo Rigiji nĩwe wetereirwo rĩu nĩguo igongona rĩambĩrĩrie. Ũguo gaka ciana ici nyingĩ nĩ cia itũũra rĩrĩ kana? Ciana ici nyingĩ nĩ cia itũũra mbarimbari, kũrĩ kũndũ itũũra rĩtagwo Charity, Endarasha, Westland, Kĩara, kũrĩ na Irutio, na tũgĩthiĩte ũguo matũũra mwanya mwanya, nĩkĩo tũrathiĩ na mbere na maũndũ fulani nĩguo andũ aya magĩthuthurio, mũndũ agĩtambũre mwendwa wake, nĩguo maũndũ maya mathiĩte ona mbere na kahora nĩguo makĩmenyeke ũrĩa magũikara. Na nĩ ũrakĩona eroreri nginya mwena ũyũ tũragĩũka andũ no aingĩ, tũrathiĩ tũkĩmonaga. Nĩ ũrakĩona ona njĩra iria tũgerete maũndũ magĩthiĩte o wega. Itũũra rĩrĩ rĩtagwo itũũra rĩa Hillside, handũ hetagwo Gĩtegi, na nĩkĩo ũrona nginya kũrĩ handũ harĩ na andũ harĩa tũnyũmba-inĩ hau, harĩa nĩho cukuru ĩrĩ, kũrĩa nĩkuo thutha kwĩ handũ ũrona mabati mambũkĩte harĩa igũrũ, mambũrĩtwo nĩ mwaki, nĩkĩo ũrona andũ meroreire hau, na hau nĩho arutwo marĩkĩtie kũhĩra. Reke tũkinye ho, mwĩroreri tũrĩ o hamwe tondũ tũthiĩte rĩu tũraingĩrĩra haha handũ harĩ na tũhoco. Mwĩroreri witũ rĩu kũu tũmũrĩkĩte, monie nginya mboco. Mwĩroreri witũ nĩ ũrakĩona nginya mboco rĩu tũrorete kũrĩa tũrarora. Na harĩ mũndũ ũrenda kwaranĩria na andũ a kũu kwanyu haha, ũkona waranĩria nao, ndũragirĩrĩrio. Ita, halo, halo, we, mahoro, rĩu nĩho twarĩkia gũkinya, nĩwakĩonera wega, mabati nĩmo macio, ũyũ nĩ mwena wa Ndomu, ũrona mabati makĩrũga igũrũ, ũcio nĩguo mwaki ũrĩkirie gũkinya, warĩkia gũkinya wagĩcihe ciana, na gũtirĩ mũndũ ũkĩrongoreirie, ũguo nĩguo gũgũthiĩ. Maũndũ macio no ma Jehova, tũrakĩhoya ũthayũ, na tũkĩrĩ ona wetereri, twetereire itua rĩa thirikari nginya ndagĩka ĩno, nĩo marĩkĩtie gũkinya na atongoria mbarimbari, nĩguo tũigue itua rĩa mũico, tũmenye kiini kĩa mwaki ũyũ nĩ ũrĩkũ, tondũ ona andũ marĩ o kĩriga-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mwaki ũyũ. Sasa mwĩroreri twĩ haha ũguo, na ndagĩkuonia mwena wa Ndom, ndakĩenda tũcoke mwena ũrĩa ũngĩ, nĩguo tũgĩthiĩ na mbere kũmonia in case he mũndũ ũkwaria mwena ũrĩa ũngĩ, tũgũgĩkorwo tũkĩmenya hena andũ, he mũndũ ũngĩaria haha TV-inĩ Gĩboi, eko Gĩboi, Gĩboi
thiĩte na mbere andũ mena maihũrĩtwo nĩ Kimako gũkũ gũtirĩ mũndũ ũrahota kwaria no tũrakĩhoya andũ magĩe na kũũmĩrĩria na arĩa morĩtwo nĩ endwa ao magĩe na ngoro ya kũũmĩrĩria nginya ihinda rĩa mũthia tũkĩmenye gĩcũngĩrĩro kĩa mũtino ũyũ nĩ ũrĩkũ. Gũtirĩ ũndũ tũkuuga tondũ maũndũ mothe no ma Jehova nginya ihinda rĩa mũthia nĩkĩo twĩ gũkũ nĩkĩo tũikarĩtie gũkũ na ĩni aya handũ hangĩ niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Mboni mũikari wa itũra rĩrĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhoya thirikari no ĩtũteithĩrĩrie na mwena wĩgiĩ barabara to nginya ngari ta ĩyo thuma mwaki nĩ ĩngĩrakoretwo ĩkinyĩte na ĩgakorwo ĩtharatharĩte ũndũ ũyũ. Ũndũ ũcio nĩguo tũngĩenda matete maitũ makinyĩre thirikari ona arĩa marĩ gũkũ no mona barabara iria marokĩra. Hathara ĩyo ndĩngĩrahanĩkire nene mũno tondũ ngari nĩ ĩngĩrakoretwo ĩkinyĩte ya kũhoria mwaki. Kuma mwaki wa kana thima gũkerokĩa kahora After 30 minutes 1 hour tuseme 1 hour nĩ marakorio cinĩte ona gũtuĩka nĩ iraremetwo nĩ kwĩhĩka nĩ barabara no marageretie no bara irarĩ njũru. Ũndũ ũcio nĩguo tũngĩenda thirikari no ĩtũteithĩrĩrie na mwena wĩgiĩ bara to rĩu nona bara yagĩrĩte maũndũ ta macio matingĩrahanĩkĩte manene ũguo. Kũringana na inyuĩ mũrona nĩ kĩĩ kĩngĩkorwo ũndũ ũcio ti ũndũ ũngĩmenyeka ũhoro waguo. Aca kũrĩa gũtiheanĩtwo rũtha Ngai magũthiĩ na mbere no maenderea kwenderea kũrũetha gũthuthuria. Mwĩroreri nĩ hĩndĩ twakiuma mwena ũcio nĩ ũrakĩona andũ ũrĩa mahana na andũ nĩ ũrakĩona mũingĩ bado no ũrathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ona andũ arĩa marĩ thirikari ona magĩkinyagia na nĩkĩo ũrona andũ ti akenu gũtirĩ ũthiũ wa mũndũ ona ũmwe mũkenu tondũ nĩ wamenya mwana rĩu mwaki ũyũ umĩrĩte ihinda inini ũtamenyekete kĩhumo kĩaguo nĩ ũrĩkũ na nĩkĩo ũrona andũ maihũrĩte gũkũ aingĩ ũguo na thirikari na ngari nyingĩ ciana mũnini mũirĩtu mwanake mũthuri mũtimia gũtirĩ mũndũ ũtarĩ gũkũ tondũ nĩ nginya mangĩtĩkĩria kũmenya maũndũ marĩa maihũrĩte gũkũ na atongoria arĩa merĩkĩtie gwĩkinyia nĩguo ndagĩka nginya ndege ĩyo nĩ ya Kithure Kindiki nĩyo warĩkia gwĩkinyia ya Rĩgĩnji nĩyo ĩratanywo thutha wa ndagĩka 20 nĩ gwĩkinyia itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo maũndũ mathiĩ na mbere na gũkĩmenyeka ũrĩa maikarĩte na atongoria angĩ mehoketwo nĩ magwĩkinyia ihinda inini na nĩguo gũkĩmenyeke kĩrĩa gĩkĩhanĩkire mwaki ũyũ ũgĩũka kwĩyumĩria tondũ ũyũ nĩ mwaki wa kĩriga tondũ cukuru icio ingĩ ĩno no ĩhĩire ciana citũ ciagĩtuĩka cia gwĩcinĩrwo na iria ingĩ itigarĩte ciĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩ idomu 18 na kũrĩ angĩ nginya marĩ Kenyatta nĩ mateng'eririo thutha wa kwĩhĩrwo nĩ mwĩrĩ na nĩkĩo ũrona andũ maihũrĩte gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramenya mwana wake kũrĩa arĩ na nĩkĩo ũrona maũndũ mahana ũguo rĩu nĩ hĩndĩ twakinya barabara-inĩ nĩ ũrona mũingĩ ũrĩa ũhana wona ngari nĩ nyingĩ ngari ihana ũndũ ũngĩ gũkũ na mũingĩ nĩ mũingĩ andũ mahana ũndũ ũngĩ gũkũ kaihũ na gaicũkũrũ na nĩkĩo twetereire o gweterera nĩguo tũkĩmenye kĩhumo kĩa mwaki ũyũ nĩ kĩrĩkũ nĩkĩo ũrona andũ marĩ aingĩ ũguo rĩu tũrorete kĩhingo-inĩ gĩa cukuru ĩyo ĩtagwo Hillside Academy ĩgũkaga namba 5 ĩno nĩ bathi yao cukuru ĩno ĩgũkaga namba 5 thĩinĩ wa Kenya nĩkĩo tũrenda kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kana gĩcũngĩrĩirio nĩ mbara cia cukuru kana to thitima itikĩrĩ na ũru
ikio rona riu tuihurite haha nikio rona andu aingi uguo riu haha ni hindi twakinya kihingo-ini nikio rona andu aingi uguo ni na tugacokeria na aria makinyite ta Kidiki ngatho na nginya Rigathi wa Gachagua ndirigwo nake njira goko uguo tota ni ndeto ina kiha muno ciana icio ciothe at once gukorwo ciana icio cikiura bururi na nona nicio future ya rucio na nona cie thukuru igithoma nigetha igakorwo igicenjia bururi uyu ni ndeto ina kiha muno ni undu ina kiha muno na no nyende aria othe mahoyaga mahoere aciari a cukuru uyu mahoere nginya ciana iria ingi na tukahoya Ngai agatugitagira kumana na mitino teno tondu ni ndeto ina kiha muno ati we wetereire mwana waku mucii gwiciana no guthoma arathoma urihite school fees mathona matikarite kuma macoka cukuru koguo school fees yakorirwo hindi yarihwo riu urihite school fees wacoka ukaigua ati ningi mwana waku angania kate no igwe to ngiguruka koguo ni ndeto ina kiha muno sawa sawa chimomoto tuguthi na mbere kwa bakambe guku guo tukugeri kwaraniria nginya institution ya thukuru tukugeri kwaraniria na tongoria itu tumenye hihi ndi makinya mariku mekorwo magitacukia thi na mbere guikara hau uguo tutirikitie tugamba kurenga tukambe gucenjia mutambo tondu tuguthi na mbere kwaraniria na aciari arugamiria thukuru uyu na nginya atongoria ni mekorwo magikinya muthenya wa muthi a thirikari niguo ni njitagwo Patson Chege wa Guinya na ni njitagwo Karanja wa Gatwa ni handu-ini ha Chuma Moto Media na tuma na Kikuyu Star hau uguo tuma na Njane TV niguo asanteni sana Amwirori wa Kikuyu Star TV tugithie na mbere turakiona hakiri ngari yagikinya haha uguo tutirakimenya kana ni Rigi G turakienda tumenye no wagikorwo agikinya koguo turakienda tukione no ucio akwi mwirori twakienda tukimenya no ucio Rigi G. Nataka kuonekana.
Ndio achokoze serikali. Arĩria andũ. Ndũkĩgeithia andũ. Turakĩenda kuoneka online. Tiguo ũguo mũrakĩoneka. Nĩ igoti rĩanyu. Ndio wetu kwa ole andũ akĩhĩtia. Kanani? No yari giki hau akĩingĩra ribari cio ndeto no nginya nginyĩrie mũnene cio ndeto no nginya president amenye ngari ya deputy president icokire na ribari athi na ribari ikarĩte thutha ũguo ndĩngĩthiĩ na mbere Dogo tu. Dogo. Hello? Bago ata ni karibu. Yes, karibu. Ama ni kuhusu nini? Hapana.
Ako mwiroreri ntwagitonya guku thiini wa cukuru wa Hillside Academy na mundu uikane ta CS Kindiki ni akirikia gukorwo agikingirite guku thiini ni ugukiona ni gugikiritwo yellow line do not cross koguo turakera tukimenya niki kiragikorwo gigithie na mbere kana ngina maabitha DCI makirio hari uguo koguo guku ni thiini wa cukuru wa Hillcrest Academy na guku ni kuo makiria wa arutwo 16 magagikorirwo makihirira na magikorwo magigikwo tugithie na mbere turagithie na mbere gukorwo tugikurehera mbica cia imwe kwa imwe niguo tukimenye maundu uria makihana gurikani uringi guku ni kwa Kikusta TV. Yes, geithika muno murori wa Chuma Moto Media kana we murori wa Paxson TV na kana murori wa Kuhiira TV kana murori wa Njane TV no togwe turathi na mbere tukumenyithagia muthenya wa umuthi tukiri guku mwena-ini wa county-ini ya Nyeri guku ni Kieni na twi Thukuruini wa Hillside Endarasha Academy na uria kurakorwo gikikwo ni gisanga muthenya wa hwai na nikuo twambite kambi nigetha tukumenyithie maundu mothe o ta uria marakorwo makihanika na uria marathii na mbere na nirona twina kira tau kwa ndagika ino ni ndege ya CS Kindiki irakwa kiumbuka ni uma haha na nikio turenda tukumenyithie maundu kiambe athie niweo ni kio turenda tukumenyithie maundu maria akorwo kiaririria muthenya wa umuthi tugusamaraizire nigetha ukowe mundu gutaukwo na tuguthi na mbere muthenya wa umuthi tirauma guku turauma guku maundu mothe twatigira ni twakumenyithia undu uria wothe ukorwo kithie na mbere nginya hari tukite tathiete na mbere nginya nyite ara twina ogani mambe mamugeithio nao na nigetha tuthiete mamunyithie kurathie na mbere atia twambiririe na mundu wiha muraihu taki uwikaine ta Kikusta TV. Yes, geithika ni muno eroreri aito othe ni njitagwo Kikusta TV kuma kure kwa Kikusta TV njitagwo uguo riu muthenya wa umuthi by the way ni muthenya witagwo atia njitagwo Kikusta TV kuma kwa Kikusta TV. Yes, so tigwo ugaga maritwa ndi okay njitagwo DPP kuma kwa Kikusta TV na muthenya wa umuthi by the way guku kugomeirwo na ni turia kieha kuona aciari arimu o hamwe na andu area
ĩno nĩ makĩgomeirwo nĩ kĩeha kĩingĩ mũno na nĩ thutha wa ciana iria kũrakĩrĩkana itakĩnyihĩire 16 nĩ magĩkoretwo makĩhĩrĩire dormitory-inĩ na nĩkĩo twĩ gũkũ ũguo tũgĩtigĩria atĩ nĩtwagĩkorwo tũgĩkũmenyithia mamwe wa maũndũ marĩa magũgĩkorwo magĩgĩkĩka gũkũ ũguo. Kaira tũthiĩ na mbere rĩ, reke twambe tũnengere Patson Chege wa Ngunya Jambo Kenya utaguo makorwo mukĩigua horo wanyu gũkũ nĩ kwa Paxson TV, gũkũ nĩ kwa Janet TV, kwa Kikuyu Star TV, kwa Chuma Moto Media na nĩ imwe kwa imwe kuma gũkũ kũndũ kĩũkĩ-inĩ ta Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ kaunti cigana namba kĩ? Gũkũ nĩ Nyĩrĩ kaunti namba kĩ? Nĩrĩ namba. Kaunti namba 22. Asa Murang'a nĩ 21, Kirinyaga 22. 19. Gũkũ nĩ 19. Thank you mũno. Ate gũkũ nĩ 19. Gũkũ nĩ 19. Nĩ twarwo nĩ twateithio nĩ kaunti namba 19 gũkũ Nyĩrĩ. Nĩguo. Kiambu nĩyo 22. 21. Ciambĩtie Nyandarua 18 igoka Nyĩrĩ, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu tugathiĩ nginya 47 Nairobi. Nĩguo. Na ndio ciabangirwo atĩ ũrĩa wabangire ndio ahũthagĩra mũbango ũrĩkũ. Nĩnjũĩ itũ 32. Ũyũ nĩ wote kũmenya niĩ ngũmenyaga gũkũ nĩ kaunti namba 19. Kũmenya nĩ 19 no ũrenda gũya nyambere mũingĩre kĩgeranio rona nĩ mwago mwateithĩrĩrio. Anyway tukĩrĩ mwe kwa mwe kuma kaunti 019 gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ na tũragĩthiĩ na mbere kũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Ithuĩ twamwĩrire tũtikaiguĩra maũndũ nenda-inĩ tũmũmenyithĩrie nenda-inĩ. Tũrĩ mwĩragĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa ũndũ ũcio hanĩkĩra na no tuge nĩ ũndũ sad mũno nĩkĩo twĩ gũkũ ũguo. Niĩ ndakinya gũkũ ũguo by the way na ndakinya harĩa ũguo harĩa dormitory ĩrahĩire na reke ngwĩre mwĩroreri ndũngĩenda kuona na maitho maku kĩrĩa ndona, ndũngĩenda nĩ ruo rũnene na nĩ kĩeha kĩnene kuona atĩ mwaki ũcio ũracinire ndagĩka icio ciothe gũtira ũkarigwo mwaki ũkorwo ũrambĩtie atĩ koraumĩte nakũ, kuona atĩ nginya ndũnahota kũhora ciana icio ciothe ciĩkahĩa ta imagine. Nĩ ruo rũnene mũno mwĩroreri, koguo kĩrĩa ingĩmwĩrĩra no mũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ, mũthiĩ na mbere kũhoera aikari a Nyĩrĩ mũno thukuru ũyũ tondũ aciari nĩ amaku maihũrĩte harĩa gate-inĩ by the maumĩte kũndũ na kũndũ. Mũndũ wothe kwanja wĩna mũciĩ mwana gũkũ ngũigua makĩndaragĩria harĩa gate-inĩ tũkĩingĩra atĩ mahũrĩrwo thimũ hwaĩ, mũndũ akorwo nĩ kũruga araruga, akorwo nĩ cai araruga, akorwo nĩ irio araruga maracitiganagia ũguo. Mũndũ arĩa mareigĩrĩire tondũ kwĩ andũ marakomete mathaa macio nĩ gũkĩra marokĩraga ihenya matengerete na gũkũ thukuru nĩguo mamenye hihi kana ciana ciao ciĩ safe. Na nĩ ruo nene kuona atĩ ciana mathaici tũraigua nĩ makĩria ciana 17 icio nĩ iria kũratuĩkanga cirekĩrwo mũkonde nĩ iria icio nĩ ndeto cia mũhuhu approximately kũrĩa nĩ 17 no thirikari tondũ nĩ matokorwo tũkĩanĩria nao makorwo magĩtarĩria atĩ megũkorwo magĩtũta collect information na nĩkĩo twĩ gũkũ ũguo na tũgũthiĩ na mbere kambĩ gũkũ nĩguo tũmenye information ĩyo yothe tũmenye hihi rĩ nĩ ciana cigana ciĩ thibitarĩ, nĩ ciana cigana cirakorwo cigĩcinwo nĩ mwaki ũyũ. Koguo by the end of today nĩ tũkũmũhe namba ya kĩrĩa namba ya correct number ya ciana iria cikoretwo cihĩte nĩ mwaki na iria cikuĩte na iria na ciana thukuru tũmenye nginya ũrarĩ na toto wa ciana cigana na nĩ cigana cirahĩire na cigana citigarĩte. Koguo mũthiĩ na mbere kũhoera bũrũri ũyũ thaa ici ũguo kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere. Nĩ ndona maabitha DCI me gũkũ maihũrĩte gũkũ, maabitha borithi me gũkũ, nĩ ndona MP wa gũkũ, nĩ ndona gavana wa gũkũ, nĩ ndona Kindiki gũkũ, nĩ ndona ndaigua Gachagua nake njorokĩte na akorwo agĩtwarĩria no nginya tũkorwo tũkĩmũmenyithia na honge ciothe cia thirikari ciambĩte kambĩ gũkũ ũguo nginya andĩki othe a mohoro mambĩte kambĩ gũkũ ũguo nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ kaũndũ gakorwo gagĩkũhĩtũkĩra, nĩguo gũtigĩrĩra bado arutwo aya nĩ makorwo magĩtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Chuma Moto Media, ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ? Niĩ no kũmera ũrĩa gũkũ thaa ici kũhana kwa ndagĩka ĩno. Thaa ici andũ maihũrĩte gũkũ nja na ciana nginya nĩ ũrona nginya cina night dresses, cina pajamas nyingĩ iria tũrona gũkũ na harĩa nĩ tũrona hena room yandĩkĩtwo parents room. Ngwĩciria nĩ aciari arĩa rĩngĩ affected marakorwo makĩgaidĩrwo kũu. Nĩ tũkũingĩra kũu nĩgetha tũkorwo tũkĩmonia maũndũ maya mothe. Kwĩna ciana nyingĩ nginya ndĩrona gũkũ ikĩũrũra na ndomu Bathe ndionete ciana cia tũhĩ tiga ũrĩ karĩa nĩ kahĩ. Matirĩ na iratũ nginya tũirĩtu ũrona nginya ta rĩu hena ko kahĩtũka gatarĩ kena iratũ itahanaine. No tũirĩtu nĩtuo ndĩrona tũingĩ na ndomu ĩrĩa ĩrakorirwo ĩkĩhĩa tũkorirwo tũkĩrwo atapatia tuendelee. Ndomu ĩrakorirwo ĩkĩhĩa tũrakorwo tũkĩmenyithio atĩ nĩ ndomu ya boys na mabondaga kuma grade 6 kũringana na information tũkorwo tũkĩheo nĩ mũciari harĩa ũguo. Na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyagia Kikuyu Studio woni waku
nĩ ũrĩkũ? Ndĩrenda kwamba kũruta he ka briefing ya gĩkorwo gĩkwo nĩ CS wa Interior Kithure Kindiki, na mamwe wa maũndũ marĩa angĩkorwo akĩhutĩrĩria nĩ angĩkorwo akĩheana ũndũ mbere nene nĩ angĩkorwo akĩheana condolences cia mũtongoria wa bũrũri, na angĩkorwo agĩkiuga atĩ nĩ agĩtũma pole ciao kũrĩ family na community at large, na oho nĩ angĩkorwo agĩkiuga atĩ matigũgĩkorwo magĩkĩamba kũheana the exact number ya andũ arĩa kana arutwo arĩa magĩkoretwo magĩkuĩte kana arĩa makĩrĩ thibitarĩ, kuona no nginya magĩkorwo magĩtabania ũthuthuria, na oho nĩ angĩkorwo agĩkiuga rĩrĩa mwaki ũragĩkorwo ũgĩtuthũka ciana nĩ ciragĩkĩgeria gũkorwo cigĩkĩũra, na tondũ kũrakĩrĩ ũtukũ rĩ marakĩũrĩire mĩciĩ ya aikari a gũkũ ũguo, na koguo nĩ akĩũrĩtie angĩkorwo we wĩ hau na wĩna mwana aragĩkorwo agĩgĩũka gwaku ũtukũ, nĩ wega ũgĩkorwo ũkĩmũcokia gũkũ cukuru nĩguo magĩkorwo na ithabu rĩa gũkĩmenya nĩ mwana ũrĩkũ ũgĩkuĩte maybe na nũ ũkĩrĩ thibitarĩ nũ ũragĩkorwo ũgĩkĩaga, koguo macio nĩ mamwe wa maũndũ marĩa Kindiki angĩkorwo akiuga, na oho nĩ angĩkorwo agĩkiuga atĩrĩrĩ magũgĩkorwo makĩnyitanĩra na honge ngũrani ta rũhonge rwa DCI o hamwe na rũhonge rwa mũtharaba Red Cross mũtharaba mũtune magĩkiuga o hamwe na maabitha a borithi nĩguo magĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩmenya the cause of mwaki ũyũ, na oho nĩ agĩkorwo agĩkiuga atĩ thirikari oho nĩ ĩgũkorwo ĩkĩrũgama na arĩa magĩkoretwo affected, koguo macio no mamwe wa maũndũ marĩa magĩkorwo magĩkĩarĩrĩrio, na nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere by the way mwĩroreri gũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia atĩrĩrĩ hihi mibango ya gũgĩkorwo aciari magĩkĩ identify okorwo nĩ mĩĩrĩ okorwo nĩ forensic gũgĩkorwo ĩgĩkwo maũndũ macio mothe nĩ tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia, tondũ tũrakĩona maabitha DCI by the way makĩrĩ gũkũ ũguo, na nĩ gwa kahinda gaka ona ũngĩrora harĩa thutha nĩ hagĩkĩrĩtwo ĩrĩa ĩgĩtagwo yellow line, na nĩ ĩgĩkĩrĩtwo yellow line na maabitha DCI nĩo makĩrĩ na kũrĩa nĩguo magĩkorwo magĩtabania ũthuthuria. Thutha wa kwarĩ tũrĩ na administration block nĩho tũrĩ, yes, na koguo in short nĩ tũgũthiĩ na mbere tũgĩkorwo tũkĩma-update maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. Nĩ chumamoto tũraigua ciana icio nyingĩ iraheire nĩ ciaheire beyond recognition, na hena cio otugo akokĩrwo cirakorirwo ikĩrũga ndirica-inĩ na cirakorwo ikĩũrĩra kwa ma neighbors, na kwĩna neighbors mahũrĩte ciana icio bado, na kũrĩ nacio cirĩ o gũkũ cukuru-inĩ, na nĩkĩo ndakona thaa icio nĩ maona haha ngĩrora nĩ kahĩ gakorwo gakĩhetũka haha, iratũ citihanaine as in gwĩciria ũrarĩ ũndũ terrible mũno, na ciana traumatized, na mũndũ ũkĩũkaine ta Kindiki nĩ akorwo akiuga atĩ ona angĩkorwo wĩ hau wĩna mwana nĩ ũmũcokie nĩgetha ona akorwo akĩheo counseling ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ona nĩ trauma nene mũno kuona mwaki na kwanja nginya ũkona andũ mũrathomaga nao ũkaigua atĩ nĩ maraheire na nĩ beyond recognition. Kuma na kĩrĩa ngũiguĩte atĩ ona kwĩna kũrĩ ona ciana cirĩ ona kũu domu citarĩ irarutwo, na ndikĩũ ndigĩrĩka nĩ ndeto njĩkĩre mũkonde ndika we waigua Kindiki akiuga atĩa. Ndaigua kwĩna ciana ciĩna kũu ũguo, no nĩ tũgũkorwo tũgĩthĩrĩria ndeto ĩyo wega, tondũ twerwo nĩ megũtũhe information, ndanakora kĩrĩkia wega no kiuga nĩ tũkũhe information ĩrĩa yagĩrĩire, koguo twaheo information njega rĩ no nginya tũgũkorwo tũkĩma-update. Ũrĩa in fact aciari aingĩ menaguo rĩ nĩ atĩ mũciari hau nja ndarĩ aramenya mwana wake eho kana ndarĩ ho, rĩu koguo gũkũ itu rĩa kĩeha nĩ rĩingĩ mũno, na rĩu o mũndũ nĩ tamakire, na by the way nĩ ngwaragia na andũ kũrĩa nja magĩkiuga atĩ angĩkorwo ira mũthenya wa ira rĩrĩa mwaki ũcio ũratuthũkire ngari cia kũhoria mwaki nĩ cingĩrakĩhotire gũgĩkorwo cigĩkinya narua, maybe tũtingĩrakĩkorwo na namba ĩyo nene mũno ya arĩa magĩkĩrĩkĩtie gũgĩkorwo makĩhurũkĩte, no magagĩkiuga atĩ ona bara ona inyuĩ nĩ mwakiona nĩ ĩmwe wa reason ĩrĩa ĩgĩtũmĩte maybe delay ya maũndũ macio mothe, tondũ kũringana ngĩaria na amwe wa acio magũkiuga atĩ zimamoto ĩragĩũkire about an hour kuma rĩrĩa mwaki ũyũ ũragĩkorwo ũgĩgĩtuthũka, koguo magagĩkiuga atĩ angĩkorwo zimamoto nĩ ĩragĩũkĩte gatene maũndũ nĩ mangĩragĩkoretwo makĩrĩ mega, na by the way thutha wa kũrĩa ũragĩkĩona gũkĩrĩ na mĩhang'o mĩingĩ mũno, maabitha a Red Cross makĩrĩ gũkũ ũguo, maabitha a thirikari onao makĩrĩ o gũkũ ũguo, na nĩ gũgĩkorwo magĩteithania na njĩra ngũrani gwĩtigĩrĩra atĩ mũtino ũrĩa ũragĩkĩonekire haha ũguo maũndũ nĩ magĩkorwo makĩritainwo na mĩbango rĩu ĩkĩanjia kumania na hau. Njuge atĩrĩrĩ, ũguo ũrona maabitha a Red Cross ndio ĩkagia maitho ndĩrona mathi manyitĩte aciari na rĩngĩ mũciari na mwana, mũno mena aciari na ciana iria citana affectwo tondũ acio ingĩ makĩrĩ thibitarĩ, no aya ngwĩciria marakorwo makĩmahe counseling tondũ nĩ amenya ĩyo ti mbica, nĩ mbica ĩna ruo kuona atĩ mwana nĩ ona imagine mwana ũndũ ũcio nĩ ramu affect kuona mwaki ũcio athũkire ũracina arata ũracina thukuru, koguo nĩ ũndũ ma affectĩte mũno, koguo no nginya arutwo makorwo makĩheo counseling nĩguo ũndũ ũcio ndũgakorwo ũkĩma affect mentally.
Niguo na ene ha ngwendaga gucoka o hau ha ngari ya mwaki ati nirakorirwo gicererwo by the ha ni handu haraihu muno na tugioka tukuragia ka tarakinya thukuru wi kundu handu interior muno na nikio rora nginya aciari kana andu a surrounding ni mara understand ona ngari ya mwaki yacererwo tondu bara ino ni corrugation na ngari ya mwaki he speed itangihota gukorwo igithie nayo na yoka ni uraigua tigane ona yoka irahoririe mwaki mai marathira koguo ni mwaki urari munene muno na mai marakorwo magithira na nginya maria andu a guku nio maretheire mai nginya marahota gukorwo makihoria mwaki na ciana iria yahire no igwo ni beyond recognition koguo ona hena aciari matare maramenya kana mwana eha kana ni aria makiurire kwa neighbors kana ni akirehirire hau koguo ni undu wina kieha muno na nikio twi guku nigetha tuthii na mbere tukumenyithagia maundu mothe uria megukorwo magithii na mbere gavana wa Nyeri tuona ni ingira haha aima guku tumukorire oro guku akinyire tene tuona women rep wa guku uguo Nyeri na ni tuonete nginya atongoria ingi muno me guku uguo nigetha makorwo magicugurikira ndeto eno na nigetha ndeto eno ikorwo ikirikirira na tukorwo tukimenya nginya uria megukorwo mitaratara ya thirikari uria gukorwo ibangite Kikuyu Star niä nguga atä rä rä baithä tå rä hau hahoria mwaki rä nä wega thirikari rä gå tå mahoria mwaki ndä gatå me mwe tå mona rä igä rä tondå rä u ä mwe yagä kana ndä na kä horia mwaki yagä teithia na kä koguo rä angä korwo nä magå tå ma kä rä a ä yo nä challenge baithä okorwo nä må gå tå mahoria zimamoto reke citå mona okorwo no igä rä tondå wagä tå me mwe na ndä na kä horia mwaki rä hatirä å ndå yagä korwo ä gä teithä rä tondå nä tå iguaga kå ingä baithä maita maingä mwaki å tuthå kaga gwatuä ka zimamoto ä rokire ä ranina maä kairä cokere rä mwaki no å ragä korwo gä ka damage koguo ri thirikari ni yagirirwo okorwo ni gutuma zimamoto ona county ni kana area ni gikore ni kiagirirwo gukorwo na igiri na zimamoto ta igiri uguo niguo imwe yagi kaire ria ingi ikinye ri ino nawe gakikorwo ni yakihora horia ni koguo ri yes tugire gwe pato ni ona ni kurigia ndirarikia ndigudi no ndogi gwiciria kuongerera ndikana mwino ndogi murera kuongerera niguo tukorwo tukithi tuthi na mbere gubuatirira tukorwo tukimamenyithia maundu maingi koguo mutigacenjie mutambo turathii uguo turengete no ni tukumu update video no hetio ya muico no tukumekira ingi na ingi tondu twambite kambi guku uguo ndiona kumuthika nginya tukuinuka inyue amuthe tirainuka na ndimwire niona mona ndugamite haha uria ndirakeigua heho orongera moko makomena nyegerera ndigetigire gabura na handu na ha rugongo ingiciria ati kariwa ni gekwara uria nguonete gakiara no ni njui maundu mothe megukorwo me mega tuguthii na mbere ku update uria maundu megukorwo magithii na mbere undu ingi kwihoya ni subscribe hau uguo urakorwo kirorera uri tondu ithu tukurehagira mohoro kuringana na uria mari tugoka guku ground tugakumenyithia maundu uria marathii na mbere tukerehe nginya guku ti ndeto cia muhuhu tugakurehera kuringana na uria tureyonera na uria turerwo ni aria megukinyete mbere nigetha ugaikara wi mundu updated na information yothe ugakorwo ukimenyita kuringana na uria kiri eni nie ndira no roge ingiongerera no gutuma pole ciakwa uria ari othe makiri affected andu a community aciari o hamwe na arutwo tugakihoya Ngai wa iguru ni aguikorwo akimaumereria na mahe thayo niguo na tugatuma pole citu ringi na ni Data Faction TV gatuma pole kuri aciari aria makoretwo andu ma affected kwina ndamenya wewe ringi bikazi ni wa mundu wi guku guo yani he uria muririte ringi na andu anyu guku na ringi ni ma affected poleni sana kuma guku kwa Faction TV na no kuga poleni sana kuma gwa Chuma Moto Media Ngai murathime tuthii na mbere na kwirorera tuthii nginya video ni wengi tukumenyithie maundu ra marathii na mbere koguo ndukanyegenye mutambo nikuo turi na tugia kuga ati thutha wa kamera ni Jane Janet TV thank you very much asante sana na ndina mukakanya okay ageithanie ugeithanie